maku ati ona mundu angikwira undu ngiri no ito nginya wike no angikwira uigue no wongerere kaundu kangi keru ri hena thina uriku kana ukiri itono ni nginyire haha na ni kurundire na ni guturire ri gucoka ni atia ukingika na ringi ri urarega kuoya idea yakwa tondu ringi wandoro gakiona ni ndiathomire ndiakirire haria ngugikwira data u wadirikania quote ndironire ati twifundithie kurora andu beyond their titles, beyond mawira maria marutaga, twifundithie kurora andu ta andu na mundu cio ona ahana atia no akuongerere he kaundu ngioya kuma kuri we na nikio uiguaga gukirwo atiriri na no ugire ungi wa githungu gutire mundu muthini ati gutire kindu angiaga gia kuheana na gutire mundu mutongu ati gutire kindu angiheo arege kuoya kuguo ona we muthini ati ari no ukorwo na meciria mena umithio ungihe mundu ahote kugarurira mwiciririe wake na wongerere bata na we mutongu ati ari no ukorwo kiaga handu ha mwiciririe ukorwo ni hena gatithio handu no bia we nacio tondu we murathime na ringi wacikorire kuu kuguo we no gutwarithia uratwarithia githii na mbere hatire effort nene wikirite no ukorwo kiri mutongu muno na mundu uri urakuhe uhoro ri ndari onaki no ndagite tondu ena kameciria kau kanini angikunengera nigetha ugarurire muturire ndiri thoma akirikaniro ithe ndemokri no iwa makiuga ati idea cia mundu utari kanyamu ikagiririo nginya guthiete gicagi mundu uri utari kanyamu kururagira sondere kwenda anda kururagirwo na upenera wa kurira magego nayo stone kala sprite na nikio ndira muthenya wa muthi nyambe njaririe mundu ucio uiguaga ndari kanyamu aririkane atiriri no wage kanyamu getagwo mbeca no angikorwo hakiri ciaku itire na thina no ugie mbia value yaku uramba kumiongerera haha na thiini waku kuguo ona ukiragwo ati ugakunure soda yaku na magego ri ta mere ndigukunura na magego rehe open ambia kwambatia Eyo na mujere ona ni mujere fanta ona ite icio ikoyanitwo nawe ikarira kimwe hau niho turambambatiria value itu ndugaikio thi nawe wikie ndukamenwo nawe wimene kuguo wira haha ninie na meciria makwa na ngoro yakwa na mwiri wakwa uria ngwikua nigetha ngiuka hariwe wambe wone uguo wow waraigua we ni kuru tara twaturorete December era ndo bayitie ko akiru wona ni wele tari horo wa ndera bile pesa ni cia bata wo bia ni okay nitwari kuru na kuyongera value ni part ya muturire ni maundu mariku maenablaga mundu gukorwo in that process ya kuyongera value okay nyambe gutine hanini gucokie thutha ngwire atiriri kuyongerera value guku ri ni maundu mau mena thiini waku okay ni hinya uria we ukuaga tutonaga na maitho ni meciria maria ukuaga tutangihota kumathoma ati thaici no urugame wanaigua kundu mundu akirwo angangania niwe ugutuhunjirio muthi kana niwe ugucokia ngatho mwamurora na kaviru ka maitho guo ri ukoiga ru uyu nake ri acokeiriku ekucokeiriku ni ambite gwicokeria ng'ani ucio ri ringi egukite uguo hana na ti kwenda gwake no thairia ekunengerwo mike mukamaka ala arie ukoiga ona ni ngwenda akoragwo ku itondu no nyende ngaigua ringi akiaria hena bata eyongereire thiini wake hena kwimenya eyongereire thiini wake kuguo weri value yake ni aramekua muthenya umwe ni arameta ni arashine ku ati maundu maria wika public moimagira na haha no nyende muthikiriria esirio horo wa Diamond ungicirio horo wa Diamond idoro-ini niwe mundu ucio ndakwira uretwo haria agacokie ngatho kana akahoithie Diamond idoro-ini ri ndikuaga value no ikoro ikavitwo ni ndoro ni ngave no ndingikua value yayo ikurutwo ithambio ihurwo yanjie gwika atia tondu uria wi thiini niguo wina bata ti uyu turo mimi tura focus muno thiko ici na physical yes tondu niguo ni abio na venye naenda gym atia rere
Ni tondu niguo ureciria andu mena tona tukigiaga na bata kuona tona iguru na kuo kwina bata muno ndukerekererie ona geria biu ti ungihota ona geria biu ikira biu ikira hiyo kiria na twara kiria tutarona ri ikira effort nena nene tondu hau niho ona wi muthaka atia no ugwe hau niho ona tugikuonaga tukona ma uyu arugama wira uria kuruta haha no gukorwo na thiini niki ino ekorwo no gibakuri ini no gibakuri kina iguru ungeciria horo wa itumbi cero ni kindu kihuthu muno no kiria kikoragwo na bata muno gikoragwo githiini koguo no ugikigemie cero ukiriganirwo niku gukwenda kweri no haria thiini ri ugikire wikire hinya wongerere hinya nigetha ugitua gwikua ri haria uriheaga we ni ukwamba kwihe gitio tondu wihete bata biu kwi maundu tangio ni undu wa itio irio gukorwo wikite atia wihete kwina maundu ingi ukangwire tugeke unjire macio ndiekaga na ndugukorwo wina sorry aca uguo ni utuite ukatu atiriri nie maundu ingika tondu matinjagirire hena itio ndihete niho hau ngugutwara ru haria ha Christmas werwo uthii ugakunure soda na magego Ogatinia mahu no giakagia miaki yangu nitete njurui gwitu acina hoya ni oka no ti mundume no ti hau riu angikorwo matharau angikorwo tukire ithuothe ri tutigithiriko ithuothe tugweko ithuothe tugagiakie one gwikorwo i wira mwega muno wa andu othe magiakia no riu ri we niwe ukunurie na magego niwe wakirie niwe urehire mahu mau urari horo wamo mucoke mundigire indo thambie hau ri ni ngukorwo na ni njitikirite kuhitukwo ate mundu ni ekunjira uria ekunjira na ndikwaria mundu ni ekuga kiria giothe kwenda we ugatuika iria tuiguage gitwo mburi ya igongona yari ate maundu mothe no uikirio we nduri na thina aca hwaini wa muthe turenda gukiria mundu ucio ukoragwo na thiini ehe bata ayambararie etue kiumbe kieru o muthenya ekire bei ya goro tondu gutire mundu umbitwo wa raithi angiri wa raithi tutingigitagira mioyo itu na mire itu uria twigitagira ati ungeigua guku ni kurarathanwo tungima tuthiete tikabande utige tiho hau riu na stuna kamera ici ciao ndakira thonjo yake ni hau tukuaga ugathie ukamenya ati riu haha nie ndirehe wikiumbe kiu kia goro wikiumbe kiu kina value wikiumbe kira fatara kuongagirirwo bata o waikaranga riu tukiuria atiriri twagiriire kumenya twihaha nigetha tumenye atiriri uhoro ni twari uhoro wa value tuiga kwiongerera batari nikuo kwimenya hinya uria nguaga thiini wakwa ri ni uriku ingewongerera atia ingeucenjia atia tumenye kumenya ni uriku na ni twaumenya tucoke tumenye kigiria kiria gitumaga tutige kwihe bata nikio ki na twarikia kumenya uguo ri tucoke tumenye atiriri bata uyu tungiwongerera atia okay ukira twanjia ndora wina note ni ndenda mwega ndenda twanjiririe riu au akuga atiriri ni twamenya uhoro wa bata bata wakwa ni ndi wa goro ni ndamba kumenya uguo na ni ndamenya ni njagiriire gukorwo ngiongerera bata uyu ngika value addition na nikio twaririo horo wa example ya matunda maria turario horo wamo ati tene no turariaga matunda kuria gutua mutini na rikario riu no igua ni maratuo canned fruits ni marekwa ati anga ni marapako ni maradrayo mithabibu ni rahihwo ini niho hau riu iyo ni value addition na yahi of course de kuma tondu gabagiti ka grapes ri raici ni 400 umenye ngirina tiho hau tondu ni watuo kindu kingi muthabibu uria uma thabibu wi mutunda no hindria ukwendagio 400 ri ndukuongereirwo value ingi no uria tuire ahura na ringi na hurwo cia guthoka nyamu kau uthi ugethambirie ongerera athie au hihinyari watuo kindu kingi na wekirwo sufa na sufa yo ya na wagema ya heo lebo na ritwa ati we ona utekwenda kunywa muthabibu uyu wa mio na eduka ukeyuria ici cici no menye uria ikaraga ikarete anga
Tuikaga ate the older with age. Fine wine. You're aging like fine wine. Yes. Rĩu ũkamenya atĩrĩrĩ na nyambe njĩre mũthikĩrĩria haha akorwo akĩririkana we rĩ o kũrĩa guothe arathiĩ rĩ we nĩwe ũkuaga kĩbaũ kĩu gĩa kuongerera value. Hatirĩ mũndũ ũngĩ. Nĩwe wĩna kĩo. We nĩwe ũkuĩte bata waku. We nĩwe ũkuĩte hinya wa kuongerera bata waku. Na we nĩwe ũrekua. Hatirĩ mũndũ ũngĩ ũgagũkua. Rĩu twarĩkia to nĩ twamenya ũhoro wa kuongerera bata rĩ. Nĩ tũingĩre kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu gĩtũmaga tũkaremwo nĩ kuongerera bata. Tũremagwo kaingĩ na kaingĩ nĩ ũndũ wa maũndũ maiganona nĩ maingĩ na kũu nja no ngwarĩrĩrio manyinyi. Njuge kĩa mbere rĩ nĩ twĩigananagia mũno. Comparison. Nĩ comparison. Niĩ ngoiga niĩ ngwĩka ta tang'ania. Ndingĩkĩra hau. Na wanaigua na mũndũ ngurubu-inĩ rĩ rĩngĩ ona andũ me cukuru rĩ kaũndũ gaka rĩngĩ nĩ gũkoraga mũno high school kana primary. Nĩ mũrageria gũkapa andũ heho ndũngĩkĩra ng'ania ndakarakare. Ona no ũkorwo wĩna meciria mega mũno na wĩ cukuru. High school kana workplaces. Neho workplace. Tũtiana high school tondũ acio no maremenya acio no tũma we can cut them some slack no tondũ matiũĩ matitaũkĩtwo gũkũ njarĩ. Workspaces nĩ ciĩna ndeto ĩyo atĩ wĩ mũcemanio-inĩ rĩ wĩ boardroom rĩ nĩ ũkũremwo nĩ kwĩyaria. Ũkĩruta point nditũ ndũngĩmĩruta nditũ no ũmenye ti hakiri ũtarĩ nacio ũbutwo na nĩ wonire kaire mama nĩ kũrangĩra wĩra Njeri witũ ti kwenda ma na ona tũkĩrangagĩra wĩra ngera mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ tekaga kanini kinya ũmenyithie nginya thuya ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya hothe ndathi point nditũ no wona gitagira wira ni hari na bata ndukae kurunda kiu unyitaga tari bata waku ndukarunde tondu hindi ngwiria niwe okuwite ngoyo hindi ya weheria ngo niguo niguo nigwathuka hindi ya weheria ngo ya kiu kigitagira kwirehera bata riu uriheagwo indo ciothe uriragwo we ona no wike kina riu ngera muthikiriria ndikoragwo ithabari ya thiku imwe kuongerera bata gutiri undu muturire-ini uyu ukoragwo wa thiku nikio na cukuru ithiagwo miaka tondu ndungigithoma umuthi na rucio wi wira no nginya uthie ugerere gathabari uthie ugitaukagwo ukimenyaga bata waku ni uriku no ukimenyaga marima maria marabatara guthingwo nigetha bata waku uthie iguru. Haya tutia kwiringithania gitiga kwiringithania wewe go the sky is the limit thie kuguthiagwo na reke ngwire twiragwo tuhana ciara cia moko ugitamburukia ciara ciaku uguo no wecirie ta ciganaine na itiganaine uguo niguo andu mahana no ciothe ni cia bata ona hatire kamwe kanuthu gukira karia kangi unless ni wagitinitio guoko uguo he andu me mbere yaku na he mega magukuhiriirie ona matare mara mukuhaniriirie he marakunjuka ni hindi marehora maremenya no coke umenye kuri o angi magataukwo mathiangite Getwambe tuikirie ni twanjirie itumi iria cingituma uremwo hihi kana ugie na uritu wa ukorwo kiongerera value na tugire value ni mundu ucio wa na thiini tutihotaga kaingi kuona riria tura focus na mundu wa nanja na ni mwega muno na ni muthakaririe kurorwo wega na thiini kuhana atia wina content director wakwa njere kundu ukora irio njega content getwambe tuikirie tugucokereria thutha kainda gatari kuraihu tuthie na bena direct ndukae kunyegenyera mutambo. Orerorera Kameme TV. Wagwan me beautiful people. It's all about Good Vibes Festival with Luciano, courtesy of Good Vibes Festival alongside K24 TV. Itakuwa ni pale ASK The Dome, Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Ya Luchi, give them something. That's
It's enough, Luchi. Enough. Me brother, enough respect. They should come live now for the event. Wale ambao kidogo wamelia kwamba hawana kakiru, kuna flash sale offer. Inaisha 13th October. Advance tickets 1500 peke yake, watu wa regular, VIP 35, alafu VVIP 5k. Ingia tu pale ndani ya Little Events Ticketing upate tiketi yako sasa hivi. Simese, boom! This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Let's go! Wase, iko on. Kila game ina matter. Reconnect now. Dial *423#. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ũkagĩrĩra na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV. Tukirunga ũrĩa mawatho, mĩtaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Twacokeria harĩa rĩmwe nĩhĩraga mũkaigua tũcitu nĩ harĩa story iria twaragia itingĩthiĩ rĩera-inĩ no ici nĩ mũno no tari oro akwĩongerera value na rĩmwe nĩ ũbataraga gũkinyithia kũgũrũ thĩ ũkakora ritho ũguo kamera ũguo rĩ tigwa mũkũtĩra harĩa mũndũ gwĩtwo Njeri wa Ng'ang'a augire ũngĩmenwo ndũkemene thĩna nĩ wakwa ihinda na kaingĩ ona gwĩciria na thĩna nĩ ũtũmaga mũndũ age one tata angĩongerera value nĩguo na mũndũ aririkanaga atĩ ona thĩna ũcio wĩragwo ndũrĩ mĩri na nĩ ũthiraga but you have to be very determined no nginya ũtuĩke very determined no ũtue we ndũrawenda nĩ kwaga kũwenda to kiugo tu nĩ actions na ningĩ ndũgeke maũndũ moru aca ndũgeke maũndũ moru tugire value cia tondũ nĩ fundithĩtio kuma ũrĩa mũnyinyi nĩ marĩa mega na marĩa moru ta makathina nĩ ũthiraga wĩragwo ndũrĩ mĩri no mĩtambo koguo wamenya ũguo kamenya atĩrĩrĩ nĩ kwa ihinda ndĩna thĩna ũcio no cio wĩnaguo hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ wambia ndũkĩambe ũgĩthondekage wa ngoro thĩinĩ na wa mwĩrĩ mbeca ingĩgagĩũka mbeca ingĩgagĩũka haya tumahe comparison tũcoke tũthiĩ kĩremithia kĩngĩ gĩtagwo approval seeking weterera ũhũrĩrwo rũhĩ nĩ mũndũ ũcio ũngĩ kana njerie tu atahĩtũkĩtie rĩ ataugĩte nĩ endia nĩ njega rĩ ririkana kaũndũ karĩa ga Christmas nĩ kũrĩ ũngĩkora mũciĩ fulani makoiga Muthoni atoigĩte tũtingĩka Njeri atoigĩte tũtingĩka no uririkane inyuothe mwĩna mĩtwe mwĩna meciria mwĩna ũrĩa mũraigua ngoro-inĩ nĩ mũigire Njeri harĩa nĩ mwamũheire mathagu we aikaraga kũrĩa igũrũ mwamũhe rĩ mwetigire ha twaruga nyama ĩno rĩ Njeri kuga atĩ ndaikare ndararĩa tweka kĩnarĩ no twagĩrĩire twĩambararie we bata witũ ithuothe nĩgetha tũmenyage atĩrĩrĩ atĩ andũ acio othe rĩ
kaundu kao kanini kanini ni kabatarainie twikuo na tikwaganira gitio no kiria ngiuga ona ni kiria ngiuga kina bata no tukorwo tutigwiciria undu umwe no kiria we ngiuga na nie kiria ngiuga kana kiria ingika na kiria we nawe ngika ciothe cina bata. Approval seeking ni juru approval seeking na wewe umenyerete approval seeking ri tutari utari urahurirwo ruhi no utari urerwo ni wikire wega ri ukoragwo wetereire tondu nduri nayo thiini waku nikio urameterera kuma nako na nja ihinda-ini riri turaikara ihinda ria nenda-ini hau niho uhoro ukiri hende twaranagirie na murata wakwa tukauga andu aingĩ thaa ici ũngĩtunywo social media platforms ciaku yo tunyo Facebook yaku TikTok yaku Instagram na kuria kungi ugithamakaga tondu mundu hakikuya ici tigana na he uri okoragwo arituhire TikTok he uri rituhagira Facebook ungitunyo ku uthamakaga na ingi tutunyo our titles atiru ni ndeta nonsense joke njuro you not a TV presenter anymore not. Yes no tukoro turi andu majority of us no tuko we are so lost tutingiwe ekana muthenya umwe HE okire ugania hinga mitambo yothe hinga mitambo na gutiri undu andu aingĩ tũngĩkorwo tũrĩ andu atukanĩre tondu validation iria andu maretha online ni njuru biũ na niwe rimwe turumaga riri ugekora atiriri ati weru waga tu likes ri ni warwara we waga comment of course turi andu ona ni no iguigwo guo turi andu no ni wega ukeririkanagia atiriri ino nditio iguite nie ndi mundu gutari social media na aingi aria mari kuo gutari Facebook gutari na nenda ici ciothe turona maundu maya ma nendari ni moya ati ni maikarite gutari thimu ni kuri maikarire gutari thimu cia ruhuho ni kuri maikaraga hindi yo kwari na thimu cia waya matari nacio eno he andu thaa ici matwe ku ni kuga atia uguo ni kuga atia mararigwo ni atia ni kuri andu mathiaga cukuru matari iratu no o mundu wao ndwathirire o mundu wao ndwathirire ndwadefinirwo nikio ona thaa ici turenda kuga atiriri ati kiu gi thiini waku tureta value kiu turenda kwambatiria ri gitigathire ni undu wa uria no menye the question no ekaga ni kwetha approval kaingi turetha quantity on at quality wakora mundu ena millions but what are you telling us atiri ingioka guthikiriria ri nike nguma nakio hau ari njugaga atiriri ona andu 10 mangi like post yaku no imagine hatu andu 10 those are very many people even two yes makero na reke ngwire ni ona njugaga kindu ta Facebook giokaga gutubundithia ona utano na mundu wa mienda ri ni kwiraga no ni kuonirwo ni gwikire igagikuhe mwihoko ukamenya atiriri no marona tondu gutingie twika ati ni ri anjikirire yakwa mahingire maitho ni monire maikiriyo ajari hitoke ndungikiagere kana atatu mekuga ona ndimuonaga ndio ni atia kaguko no tikwago no reke kwire maithori no monire na matire bathia ona thu yaku ri ikarire hau na thoma nerorera na coka ngoro-ini yake igua atiri na mundu uyu anga ni araria we no tondu wa maundu meri matatu maria mangigiria akorwo akikuhe mahua maku riria wi muoyo ri akahituka no mundu waku na bata uria we wihete thiini waku ri nduri handu wathira kuguo uranidi guikara ukiuroraga ukiwongagirira na twarikia gwika approval seeking ri tugacoka tugathie kindu kiria tukugwetete gitagwo stagnation gukwamirira ni ukwamire na we ni wakwamire handu heho na ni woigire ndungika undu na njira ingi tondu uria uwi gwikagwo atia no maundu ni marathi macenjetie tondu turagiikara thi ina gucenjia kuingi muno na gucenjia kwa na ihenya gugicenjagio guo ri ndugithio nawe na mbere na gugicenjia na gucenjania nakuo o haria ona haha niho ndiraririkania muthirikiriria atiriri ati meri igiakwo ri haria ingiikara hega muno itekugio ni maica ri ni haria hetagwo hamba au gutire mutino gutire mai gutire makombe mekumigutha no tikio giatumite yako kiu tikio giatumite yako ona mundu ndakitwo ni undu wa soft life ya guikara handu hamwe guthoma kirikaniro rucini hau ndu mundigithagia wa muturire na wa Ngai tondu ciana cici better part of their life ni ria matangikire
tondu ni mari 70 years mari exile na no mari gwa farao niguo ndoria atiriri matangikira miaka mingi ni ria kwari na mari gitangiko-ini but doesn't mean ati ni maso matiacokire gukana kena but otoguo waiga muturire mukaingi wa mundu ni uragerio niguo maita maingi ni mari uragerio turagwo guturwo kuma urio haria kinya riria ugakinyia ringi miaka ta 80 kana 100 urio hau riu haha stagnation ni wakirugama maundu no marathi na mbere we ugithie kuheana haria Christmas wathie kuheana toku ciaku ri kana mukiria story ri we uratuhe ciana 18 na no wega gugicokia maitho na thutha no idea iria wina cio ri ni hituke ni mahinda riu ithuĩ tũkĩciria ũrĩa mahinda megũgĩthi na mbere rĩ no ndinoiga atĩ andũ matikarie ũrĩa makũrire because ũguo nĩguo tuaga na kũgĩa na experience na gũthikĩrĩria kĩu nĩkĩo gĩtuaga andũ na andũ amwe tondũ nĩ mũcĩĩte nĩ mũkoretwo mũkĩgayana mũkũrĩre ũcio koguo rĩ kĩu gĩtikehere no haha hagũtuĩka meciria maku nĩ wamarũgamirie wamekĩria handbrake makĩrũgama handũ no rũkũngũ rũramaingĩra ndũgathoma kagathĩti ndũgathoma kabuku ona social media ndũgathoma tondũ gũkĩrĩ ona content ĩngĩ nĩ wonete andũ aingĩ mũno makiuga merutĩte maũndũ kundu ta YouTube kũu nĩkuo cukuru ĩrĩa rĩu nene mũno na rĩu kĩrĩa kĩrangenia nĩ atĩrĩ tũtirarĩria atĩ nginya mũndũ atĩ no nginya ũigue gĩthũngũ na gĩthweri thikũ ici nginya gĩkũyũ gĩkĩ tũraria rĩ gĩtikio twĩkũu anjerire gũtirĩ kũu na nĩkĩo tũraria na rũthiomi rũrũ atĩ mũndũ ũtaiguaga kĩngĩ nĩ ekũigua kĩrĩkũ ona maũndũ ma mental health ũko ici na kwĩna andũ maracina na gĩkũyũ ĩni ũgathiĩ ũmenyete nginya katiba ya bũrũri ona andũ amwe kura ona ta hĩndĩ ũkaigua kĩndũ nĩ kĩahĩtũkio we ndũkwenda kũmenya nĩkĩ kĩu kĩahĩtũkio na haha nĩ ũgwetire ũhoro wa andũ a gwitũ gwĩciria nĩ tũkoragwo tũkĩrĩ ona tũthĩna tũingĩ na ndimenyaga nĩkĩ no nĩo tũrarĩria thaa ici tuge atĩrĩrĩ kaũndũ ũngĩigua nĩ kerũ rĩ menya tiga ukahura hakiri na itinginoga waigua hena kaundu keru menya hakiri itinginoga hakiri ona ni gukena ikenaga in fact hakiri yaku ikenaga ni kuheo kaundu keru no menya atogugire ni thabari kendo thabari tondu riu uku ni kurehe mogaruruku thiini ginya wa meciria na ni gutuikaga what people don't understand they fight yes kaingi change ukumiura biu tondu ndurataukwo twareherwo kindu kitombe tutetaukwo tondu kaingi wigua tugita ngirathi teno eo macini ratuma andu mage ciana twana kĩigua ũguo wana kĩigua nginya ona rĩrĩa ũkaigua andũ arĩa marĩ ho mbere magĩtwĩra atĩ ona computer cigĩũka kweragwo gũgũthiĩ atĩa na andũ magaciĩtigĩra mũno thimũ igĩũka kwarĩ ona na nona nĩkĩ nĩ macenjio marĩa maroka o ũrĩa tũrakũra na reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ constant ta change mama no nginya o ta ũrĩa ngwĩraga atĩ ũngĩona agĩkorwo Ngai we mwene nĩombĩte change ĩkorwo ĩ constant atĩ ũmũthĩ gwatuka we are sure rũciũ no rũgakĩa kana we muoyo kana ndũrĩ kuo kaĩ no rũgagĩkĩa atĩ ithaa rĩathira rĩu rĩngĩ no rĩgũka ĩyo nĩyo very makoragwo oitha constant yes rĩu nona haha rĩu mau ndagweta ũhoro wa maũndũ matatũ ndoiga ũhoro wa comparison weiganania na andũ wacoka weterera approval seeking atĩ niĩ no ngũhũrĩire rũhĩ nĩgetha ũmenye wĩ wa bata wĩmenyerie kwĩhũragĩra rũhĩ wĩmenyerie kwĩrora we ukona nanga hau nĩ ndeciria atĩ ona angĩkorwo nĩ ndutire point na nĩ regirwo rĩ nĩ ngwĩcirĩtie nĩ maiguire ndaria nĩ maiguire nĩ maiguire nyuma kuo nĩ maiguire nĩ njaririe wĩmenyerie gwĩhe approval we ũtanaheo nĩ mũndũ ũngĩ tondũ nayo thabarĩ no ũgũthi wongereire na haha ha mũico ndoiga ũhoro wa kũrũgamĩrĩra stagnation atĩ we nĩ ũhatire handũ heho na nĩ ũregire kweheria meciria mwĩcirĩrie ũyũ warega gũthiĩ na ũrĩa kũrathiĩ ũkiugaga niĩ ndingĩenda gwĩciria ũguo na reke ngwĩre angĩkorwo ti ũndũ mũru ũrenda gwĩciria rĩ ona ũcio mũru ũrore ũmenye nĩ kĩĩ kĩũru na nĩ kĩĩ kĩega nĩgetha weherie ũhote gwĩthi na mbere rĩu twakiuma hau rĩ ndĩrenda tũthiĩ harĩa ha mũico ha gwĩciria atĩrĩrĩ tũngĩongerera
bata muturire-ini witu atia which are the ways tungihota gukorwo tukiongerera muturire witu bata nigetha ngucokia haria ngwire turenda gutua kiumbe kieru kiumbe kina bata kiumbe kingigurwo bei ya goro na ndiraria muno uhoro wa mbeca no ndiraria atiriri ati ona mundu ukihituka handu ri nitukumenya kiu wina kio gitari kiu ukuite gitari kironekana gitari kiraheo bei nikio uiguaga na mundu angithie gucaria wira hindi ria wathie gwikwo interview kana kigerio kia wira uthiaga warikia kwaria na kwiiturura na kwiyuga ni gucoka urio kiuria kingi kiritu ukwenda kurihwo mbeca cigana kiuria kiu matiga I know ukwenda kurihwo mbeca cigana nie njiraga ndukaneire kuringana na wathi yaku ona ngikorwo ni uronete haria thi muigite marari ha ngiri 45 na we uigue urona igana taririo we uga igana rigwete na ni ugucoka ona no urio ni mundu atiriri na woiga igana niki riu ukorwo wimenyete korwo wihete value korwo kuwite bata waku thiini wa hakiri ciaku nigetha uwarie na nigetha ona mundu ucio aigua ri akaigua na ngana nima anga nitungiamuongerera anga by the no tumwite tondu agikorwo ni egugika mau ri ningi tugukimuiga ihinda ria kumuona no nigetha tukimumenye uhoro ukihana riu ni njira iriku riu ri njira iria tugukorwo tukirora ri ya mbere ri ni hau twahutia muno uikara tukimenyaga we keep learning kiambiriria tugire guthoma gutithiraga na twiga to guthoma kwa mabuku nima ona kwaraniria na mundu agakuhe meciria meru ona kuona kindu taru no wirorere kindu TV-ini umenye undu mweru no wone uthome article ina no ugicoke cukuru tondu gutikire ungihota ri angikorwo wina mbeca na wina mahinda ri coka cukuru uthome kindu wanenda wanaigua mundu wacokire cukuru agituika niwe murugi munene wa itura na ringi ona ndathire cukuru ya catering oire murata akimuonia ya kuruga akionio kuruga na akiongerera bata thiini wake wa muturire wake tondu tene ri ndakirugaga irio cingikendio ringi uhiki-ini arugaga cia gwake tu no hahongereire bata akimenya ati kindu giki athoma ri kirimuheaga mbeca na gigacoka gikamuhe gikeno thiini wa ngoro yake kuguo athie ongereire bata thiini wa muturire wake na ni uguthoma ona mabuku maya tukugite uhoro wa gakatheti uhoro wa katiba uhoro wa biru iria irahitukio maundu ta mau mothe ri waigua kaundu ni keru ri na ni urona ni geguku affect in one way or the other ri kanyamu kau kowe ugathome ukamenye na tondu guthoma gutigatiga ndukanekire mihaka ya guthoma na ti necessary ya guthie cukuru tiga gwikira mihaka ya guthoma thoma kiu uraigua kiu urona kiu uragira gukuhiriria no thikiririe ugacoka we ugacunga tondu tigiti mothe makioyagwo aca ti mothe moyagwo giana gicungi thiini wa meciria no gure kiria kinene ni kiria kiria gikahota kweheria ugie gicungi kirihotaga kweheria maundu maria gicungaga na kiumbembe tene gia githii kia mbembe cigagirwo hau kaharagario iria ciegate ikagwa cio buthu ukareka ithie mbembe igatigara gicungi ti kingi ugie na kiu gia gucunga mbembe buthu ciehere nigetha ukue maria mabata uthutukanie mau mangi moru umatige mauti maku uririkane we urakua kiria kiega wi kiumbe kiega wi kiumbe kieru wi kiumbe kina bata tugakuwa uguo twarikia guthoma ri nitukwenda gwaka mawiigwi mena muthingi emotional stability mawiigwi mena muthingi ndugakorwo ndwihete value ati undu wothe woka hari we ni wa no waumana wa haragana ni ukwenda wake mawiigwi mena muthingi ati moritu tondu moritu matigatiga guka moka kwa muthenya no megugukora uhana atia ni megugutaruranga hau ugutigarite kana ona makuguthari mekuhana ta makumbe mau mekugutha meri na ndigwe no ni yagwo na ni yainainio muthingi waku hana atia gwaka mawiigwi kurabatara wambe wimenye we urakaragio niki ukenagio niki gikuigaga thi niki gigukenagia
na angĩkorwo nĩ harĩ icio cigũkenagia rĩ, hĩndĩ ya hĩngĩ ndarĩ haha nĩ twaririe ũhoro wa toolbox. Nĩ ũkwenda ũgagĩkoragwo na toolbox nĩgetha ũgakoragwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũrango woima hinges nĩ ũhũragĩrĩrwo nĩ gũcokia ti mũrango teagwo ndũrutaga iria itigarĩte ũkaiga reke tũigue heho rĩu na hiti no ingĩre nĩ hau rĩu ndũhingũranagia guothe mũrango wothe nĩ ũgũcokia tondũ no kũgũthwo wagũa no wagũa rĩ ndũgũgĩikara ũguo atĩ mũrango wothe kana ũmunye wothe atĩ ndikũhinga ithe ti rũhuho rwaikia esa no nginya ũmenye ũrĩa we ũgũcokia rũirigo rũu nĩgetha hathiĩ na mbere na gũikara ũrĩa hoima na rĩngĩ rĩ ona ũtũme hatuĩke strong atĩ next time rũhuho rũrũ rũngĩũka rĩ ndũkahutana rũthiĩ kũrĩa rũgũthiaga tondũ ũmenye kaĩ rũhuho rũtigatiga gũka ĩ na mũrango kaĩ nĩguo ũkĩigĩte harĩa ĩ kuguo rũhuho rĩ rũtigatiga gũka angĩkorwo nĩ rũgagĩũka rĩ mawĩigwi maku thĩinĩ waku rĩ mena mĩthingi ĩhana atĩa mĩthingi ĩyo nĩyo tũrenda kũrora niĩ njikaraga maica mahana atĩa o ũndũ wothe werwo rĩ nĩ ũtũmaga ũigue ta ũngĩenda kũrĩra atĩ maugua njĩra nĩ atĩa nĩrona ndiĩ kana nĩ wĩroreire nenda-inĩ ndĩraria ũhoro wa nenda mũno tondũ nĩkuo nĩho tũrĩ ũkona rĩngĩ mũndũ nĩ ekagwo kĩndũ gĩtagwo bullying no ũgatinĩkanga ũgatinĩkanga icio nĩ irio cia ũgendi bullying nĩ irio cia mũgendi especially cia mũmembe ũgatinĩka tondũ tũkĩguanaga o mũthenya rĩ no nginya tũgĩe na ona andũ nĩ magĩaga no nginya tũgĩe na mawoni maitũ rĩu tũtuĩkaga entitled ndũngĩrekire ũguo ndũngĩrahenia mbia cigana ndũngĩrathire ndũngĩhumbĩrire atĩ waikara ũguo onawe ũkũiga haiya ona niĩ akanirekire ĩno niĩ ĩkana ũngĩaga kũhe marĩa arakuona kinya nawe ũgaikara thĩ ũthikĩrĩrie ũrie nũ ũcio tũraria ũhoro wake ndacemani nake Quickmart nĩ mũru mũno ndaragĩria na hĩndĩ ĩyo na nĩ Kenya ng'ima rĩu tonjĩre atĩrĩrĩ ũrĩa aragĩria ũ ũrĩtiga ũ na ndwĩkĩrũgamaga harĩa kana ũgakuaga maiki ũkamera nĩ niĩ nĩ njũkire ũmũthĩ nĩ ngũmũgeithia aca haha value ũramĩongerera ũthiĩ ũmenyete ũhoro wa kũgĩa na mawĩigwi mena mĩthingi emotional stability atĩ ona kwaria ũrĩa tũkwaria rĩ we ũrũgamĩte o ta kamũtĩ karĩa kerũĩ-inĩ no tũmaĩ ũragucia na nĩ ũraririkana kũu ngoro thĩinĩ nĩ ũramĩririkania ona moige atĩ ona moige to no marĩkĩaria na ndwĩke mahinga kanua niĩ nĩ ndũgamĩte na nĩ ndũgamĩire handũ heho haya tũgacoka tũgakiuga atĩrĩrĩ o hau tũgĩthondeka ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo kuongerera batari nĩ tũthondeke mĩarĩrie itũ we refine our communication mĩarĩrie itũ kaingĩ na kaingĩ nĩ irehaga mau he mũndũ ũngĩkwĩra ũndũ wa mũroro ũkamũria rĩu nĩ atĩ ũguo wanjĩra mĩarĩrie yaku ĩkoragwo ĩhana atĩa wĩ mũndũ mũgima na no ya wana kana hĩndĩ ciothe rĩ wonaga ta andũ arĩa nĩ mĩarĩrie nĩ both ways nĩ gũkwĩra na kuoya nĩ harĩ kwaria na nĩ harĩ nawe nĩ ũkũnyita onawe ũranyita rĩ hĩndĩ ciothe ũnyitaga nĩ ũndũ wa mbara argument atĩ kaũndũ kanini nĩ mũkinyire volume ĩigana from 0 to 100 nĩ neighbor ũrathikĩrĩria tondũ nĩ mũkĩrire roof mwarĩrie waku rĩ tũraũthondeka atĩa tũrathondeka tũgĩe na mĩarĩrie mĩega nĩ ũthuraga mĩario yaku hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩria kana nĩ mwana kwanja mwana mũno kana nĩ mũndũ mũgima kana nĩ mũndũ mwĩ mĩaka ĩmwe mĩarĩrie yaku rĩ ĩhana atĩa tondũ haha rĩ mĩarĩrie yaku ũrĩa ĩrathiĩ yagĩrĩte rĩ noguo bata waku ũrathiĩ wagĩrĩte he mũndũ ũngĩkira gwĩciria atĩ ndoka kũrĩ we ma nĩ njũĩ nĩ ũkũhe solution ya kaũndũ kana ũkũnjĩra kaũndũ na rĩngĩ ona karĩa ũkũnjĩra ndũkũnjĩra bata ndũkũnjĩra wĩ solution ũkũgweta kaũndũ no thĩinĩ wa mwarĩrie-inĩ waku rĩ nĩ nguma na solution
Koguo ri angikorwo wina ni wi miario yaku ri hana ri o mundu ru haha hariko yago gakita kamucemanio kana ihenya ga gugithie gwithura ta ndengu ugagithie ukamenya atiriri nie miaririe yakwa ri ikoragwo ihana atia na reke ngwire gutire mundu utakoragwo ejaji wake. Koguo ndungiuga ati nduyu uria miaririe yaku ikoragwo ihana unajua vile unaongea no nginya ukorwo ni uwi uria we waragia na ona no ukorwo ni ugaga atiriri nie matingejira ni moe ndi muru. Nduheka ohoro and now ni handu very bad gukorwo ni handu horu biu tondu riu hau ri hatuikaga we ri nginya mundu atua guka gukwira undu to ni aramenya ukwamba wikire volume kuria iguru ya inegene akoiga reke ndige ona ndungirungika nduri ndugakora kuo ndungikura no angikorwo ni urorete miaririe yaku ri ta imagine mundu ni ariukaga kuri we agakwira atiriri ni madina ABCD ungindeithia atia kaundu kanini koguo ri kiria akunengera ri we ni ngarurite miaririe yakwa nigetha hote kuneana kindu kina bata miaririe na ndoiga ni njira igiri ni riria nguheana uhoro na riria nani nguoya ngwamukira irathie njira cieri koguo ndirathondeka njira cieri to riria nguneana tu ona riria nguoya mathaa maitu matengeraga ni matengerire na reke turikiririe tuthiete mahenya kange njuge ni uhoro wa riri uhoro wa integrity. Uhoro wa integrity guku Kenya ni turi kundu gwitagwo nginya kwa integrity center. Integrity ni uhoro uyu wa kwihokeka na ni kurutaga integrity loosely translated ni kuga urutaga wira uria wagiriire kana mundu ni arona kana ndarona. Hindi ria wanjia kuruta wira ukiotongoragio ni kwihokeka ni integrity ukoragwo twarite bata waku iguru gutire hindi ukawiga thi tondu he kiria kiragutongoria thiini waku na ndwetereire kiume na nja no riu ri warekia ri kindu giothe no ugike na no ugike uria ukwenda na ya muico ri ndikiuge atiriri wongerere bata kuri andu aria angi towe wiki handa kindu gikumira kuri andu aria angi hindi ri urahe mundu mawaitha muhe maundu mekumuriukia ngoro yake angikorwo ni kuhihinyiririo ndukamurage hau atigarire muhe kindu gikumukiria kimuonia undu ungi na to nginya muhe mbeca muhe meciria megutaukika muhe meciria me muoyo muhe hakiri ci muoyo nigetha onake akorwo akiongerera bata muturire-ini wake tungikuona kune ngatho muno yes time flies muthikiriria unginyona Facebook-ini kana LinkedIn na nditaga Kate Ng'ang'a. Yes. Niguo. Na niugikaga maundu maya nitwikaga actually it is mindset coaching. Okay. Na riria twi haha tukoragwo tukigarurira mwiciririe witu. Riu haha twagarura nigetha tuongerere bata wa muturire. Ni ngatho muno muno makiria na nijui no twikigia na kanya kangi no turigia ko twikara no ni ngatho ni guka no tuoya kanyamu no muoya kanyamu. Yes, ona ko no kuririkanio no niguo ni ariganagirwo. In fact kuingi ni kuririkanio. Ni kuririkanio maundu baria bekuri kuingi ni kuririkanio. Thank you. Ona ni ndakena muno. Asante sana. Murari wa Kameme TV reke tukinya hau no ngo niguo ungiyeruhia meciria maku na njira ya kwiyongerera bata na ririkana ni thabari tuthiaga gutire mundu ukoragwo akinyite ona waraigwa hihi ta kwanjiriria thabari o mianjiririe wewe gatagati-ini we ona waraigwa to thiangite hari ona kaundu ungioya na uririkane no uhande kuri andu aria angi nigetha ithuothe tukure tukiri hamwe tugikira thini wikireka riu ringi nigetha tunyitanire na ndagitari witu twari horo wa kindu gigwitwo arthritis dariri arthritis inyitaga ku no wigiririe ni honagwo na maundu mau mothe no twambe tukunde tumae tugire nditi na tukembe turehe some bills cokeri thwa kahinda gatakiri kuraihu ndukae guthia haraya. Urerorera Kameme TV. Usitumie muda wako kuupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811 *630 #.
hihi tũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu, ureke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie rewards. Ũrabatara o download app ya Stahili, weke survey o nini, uheo data, more internet, more life. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio onake. Nĩ tũrĩire na mwanya matu